Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kilifi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ahungurĩte nginyagia kambuni-inĩ ya ũthondeki wa indo cia thibitarĩ ya Vital, kũrĩa ũrũgamĩrĩri mũtarĩirie ũrĩa marutaga wĩra na indo iria mathondekaga. Thutha wa kwĩyonera indo ici kwa ũingĩ, augĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na kanya ga gũthondeka indo cia ũrigitani gũtarĩ gwetha cia nja wa bũrũri. Kenya is in a strategic position in the region to become a manufacturing powerhouse of medical commodities, and it is upon us, government and the private sectors, to engage in impactful public-private partnerships. Ongereire atĩ kũgĩa na kambuni ta ici cirathondeka indo cia kũhũthĩka mathibitarĩ-inĩ nĩ njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra thirikari cingĩtĩkanĩria kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na honge cia andũ kĩũmbe. We have been working with the legislature in the review of a number of bills in the health sector with a view of making laws governing the sector more responsive to market demands, and we wish to appeal to our parliamentarians and legislators to expedite the proposal made through the Health Amendments Bill. Ihinda-inĩ o kau, Kagwe nĩ ũrĩtie Kenya gũthiĩ na mbere gũthingata mawatho ma kũhĩtana na COVID-19, akiuga namba cia arĩa maranyitĩkana na mũrimũ ũyũ o mũthenya nĩ ciikũrũkĩte na cigũikũrũka makĩria wona Akenya maga kuoya mawatho na itherũ. We are working day and night through all sorts of channels, diplomatic channels, personal contacts, every method possible to ensure that we can be able to acquire vaccines so that we can continue with the process that we started. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ angĩ 495 nĩ monekanĩte gũkorwo na COVID-19 thutha wa ithimi 4,929. Rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 10%. And our hope and prayer is that this is where we will stay, and if we stay on this lane because of observing all the measures that we have given, then it is likely that we will go on to open our economy. Andũ angĩ 248 nĩ mahonete, gũkũ 191 makĩhonera mĩciĩ, nao 51 makĩhonera thibitarĩ-inĩ ngũrani. Kwa ihinda rĩrĩ, andũ angĩ 3,822 nĩo marahonera mĩciĩ-inĩ, na angĩ 1,250 makĩhonera thibitarĩ-inĩ ngũrani, 191 ao marĩ ICU. Riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ angĩ 19 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Kũrĩ na mwĩhoko wa mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere na gũthira gũkũ bũrũri-inĩ, no ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ ndawa nĩ kwĩgitĩra na gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha NO ĩHOTE TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.